wega mono makeria masana Rwetagwo Abba Philip Kimani Ogethikiriria ciugo cia rwimbo rũu ai hallelujah Ndamuthaitha ni ajiguaga Abba Baba Ngai ucio twarahurire ucio turairie wega na twarahuka na njira njega ate twamuthaitha ni atuiguaga ndamuthaithire hwae oyo tukumwega kama itakorwa na daimono itakore na iroto njuru na ndarahuka ngumono gocine ciaku na aranjigua Oshwetagwo Philip Kimani rwimbo rwega muno rwega watuhikorera tabarĩra ya gucanjamũka muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday ya tariki 12 Januari mwaka wa 2022 thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma twarahuke muthenya wa umuthi na makĩria tũke gũkũ gwa Kameme nĩgetha tũhote gucanjamũka na marawata witũ kuna ũrĩa wendete Kameme na akenda tabarĩra ya gucanjamũka ũrĩa wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya good morning ona wewe utakota gutwariria na gutwandikira ona gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani nitukwendete muno karibu sana this Wednesday lovely good morning ni jetagwo muthoni wa Kirumba omothe no wacoka muthoni-ini omothe baraginya omothe ore baraginya base omothe mugiko karinga jana tulikuwa wase wa maju Kirumba mutonahea mokena kehejo wake gothona thuguri mwenye ni kumathono pasi ni Ngai ne kumenyereire akimenyerie wega na ndarike kurandi guku mitambu-ini akameke kamuingi na urainoka wega ndirainoka wega na urahiuka wega na urakoma wega na ndirakoma wega na igwito ni kwega githogoro ni kwega turaire wega tuoka wega gutire na traffic ya Mburu ni kwega ndoka umuthi ndoka na ngari etagwo Marafiki Sacco ikwaniririo Kameme ndakeigua andu mauma guku athuri makwaragia siasa riu nani ndagioka ndagioeterera atonyo wambogwa mena kiengei makirekereria tithwa cio riu twarera nginya rĩa cienda thaa 7 na ithuĩ twere turingari ngiogo nginya thaa 7 na twere msikilizaji wetu karibu sana na twakupenda sana karibu sana otherwise na niĩ ndĩ chonjo nyumire thogoro ingĩ githakiega ndoka harũrũkĩte ũguo ndakuga atiriri reke njoke radio guku nigetha riri tuikarie muthikiriria na sirure ingeikara kuria ri thogoro igũikara ũguo ri ona nĩ ngũrwara ni umenyerete kurokaga na kumenyera kunegena na kumenyera kwaria ukareka ngiambate na guku na rucine kumonaga problem no titete atenaga problem okaondo matagaga matiagaga worries ni majagwa ni nyonire athuri atatu mokete ningi na mucie aya muthura wetagwo hingari majagwa ni amukombete mbeca cia kuria no angaru kuria na amukombete mbeca 1977 atumia totiaga goguo atumia ngiona mutumia tarakomba ri na kiongo kiega no the problem komba woguo kidogo the problem agikomba ri nderire muthuriwe muno na turiganagirwo tondu tithuothe turi athuri ukariganirwo ni ugukombete ndu atumia tutitindaga ati handu hamwe tara ni ukuriganirwo ni ndiretikira ukuriganirwo tondu onake hihi riu hindi iyo ni akombire cuma cia thabuni wa navi ni arongwo ni areka atia arahurwo ni murume ndanainuka ni ahikanire ni amuhikiriirie ni ukuriganirwo na ningi to ti ugukombete ri ugakiona to nginya utindio itwarite andu ni wakomba mbeca cio 1977 mweri wa 6 mweri 13 akombete mbeca cigana akombete ciringi 8 kwa mundu wetagwo Hinga muthuri ucio na akomba ri 8 cia mbeca nyingi muno akigura nguo agikatia o cere cia ndea
ndera cia hiuka na ngirigwo mwe pesa ciumete naku no ne maikaraga riri makarandurana kagwa no arirehe eto ngumenyaga rucini na ndiraneana mbeca rau nake uyu ri akauga atiri mbeca ici ri ni ithiete igiciaraga ni igociarana na nona ndoria hingate eto ni twaciranga hau no muri we hinga ni nduri wanjira maundu ta maya no majagwa ni mwaragia ogwika atiriri aiko mbeca kuno nginya icokeri nie ndire nake nie ndire na kindu woe majagwa woe ayanu woe Asha mathi magacimbe gwaku thiko iria megucimba nginya mbeca ikafane gwaku ituika ni sawa majagwa etekera nego thigo cimba ko nego thigo cimba gwake kohiga pesa irane ayanure auga nego taithia tatawe magacimba ko ndi to gutiro ndugithe kiu gikaga ta gukoma weterere arugirwo nake mathi magacimba ko aicare arega atigwo na muthe agwenda kuma kundu kurigu tondu tiwe wakombete na manja gwibanga uria megwibanga nake aicare anjia guthondeka ki uri kuu uria guguikara anjia kuhata ahata ha sitting ahata na kwao ahingura murango wana gwakwa ndona tarajia kuhata ngithie kumwira wacha bedroom kamundu gangatheti kauma murango-ini nyumwe maundu oya ngatheti tondu nikio ndakwira ungienda kumenyaga mohoro wathio atia Thuni Express ni ndakiuga atiriri pesa ni ikurihika micii ni ndogo atiri undu ati munene hau ona ni ona ingia tucimbe thiko cigana na ri gukiriha tona ni njimbaga takaragitari ikiringa thiko inya ona ngo ni wiki ta ithatu pesa ciothe ni ciariha wathio atia ngatheti Daily Paper yuka haha mbere ihenya handikitwo gatabega ni ndingirite oka ndingirite oka ni mahindi ma thubu mandehagira rira mokita gwakwa iria imata na kanyamu ingikunda na speaker Justin Muturire gutariria kiria getumite aweta moke gwake tonde mokite maijane marituhite kuhiana gwake ara oya kakaondo kahabu gutariria ondo ni athiete ucuguri ciake ri guoko ukigamba kaka agetia mahindi lewa ikarete uguo mucia urokete guoko gucokanaga ri akigua murango-ini kakang akiona uyu ni weta uyu ni Kalonzo ma DVD uyu ni Gideoni ma DVD maigirite gwake tondu ndiraigua wega riu hindi yo ri mena mabagi maiyurite mahindi mitungire imata na indo ingĩ murwaru koguo andu matigaci ati no karaingiraga aca ni amareciria wathie na thutha yo kana haria thutha ihenya wega tara hakandikwo ati kawira karia urutete miaka iri gatingaigananio na kore wari hau mbere gatingirora ka governor wari hau mbere ona koro aruta wira miaka 80 minister wa githomo kia Embu county ri kwira Nyoro aramwira ati kawira kana urutete miaka iyo iri haya ni karoneka gatingigiranio na governor cio hau kabere ona koro aruta wira miaka 80 araragirwo kura mwana wa Ruiru haya riu hau kabere ri makihingura thibitari kuria akirehega gakiwa hau ni sawa hau akirehega ano riu ndio kana ni maragibanga tondu ndiraigua baba agakorwo Thika na githeti kia Embu atiriri agakorwo Thika stadium akari ni amarake munyita ogeni ikori ti gavana ni kuria Thika kuria mwena wake wa Thika town stadium kira gatagate na ihenya hiuka mbere turenda tunengerwo ini riake turenda tunengerwo wei wake tunengerwo nginya kaiga ngio gake mudiru nake ni akimenya ona ithui tutiarirwo maithinga atumia marunganite mwena wa Thika ri gwite ini ria gakuyo
Loco 7 Class 2 Caputu. Gata wega. Akigweta mundu maragwetaga ri. Niragwetaga kundu kwina kiongo wa panties. Mutungateri. Akigweta uguo ri. Uguo ni aragweta itheri. Ndiramenya kaka ni iniuru kana ni ikai. Ni marauga atiriri. Andu ni tukwenda tunire kanua itheri. Marauga atiriri makirungana. Marauga atiriri. Na no hagirire. Atumia kuma tene. Atumia ni amatujiarite. Na no atumia itu. Na no dada citu. Maheo gitio. Atumia ni makwenda gitio. Na merio ya urathoni. Omega. Especially makauga atiriri. Ona mundu matiri na thina muno. Ona no tukirumwo. No kiongo wa panties ri ndagikio mubango-ini ucio. Nĩkĩga kuona ndakenyuaga atĩ agũkiuga ararĩ mũrĩu. Omakiuga rĩ. Arĩ kĩndaya omakiuga. Arĩ mũrĩu. Makiuga atumia acio ira. Mũtungatĩri. Are you sure? Atumia makiuga acio mararĩ mũrũrũngano ira. Na atumia nao matirĩ igenyo mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ makahũra mbica. Atĩ kanyamũ karĩa kagatia. Ukarigwa atiriri kae mari gwake. Ukarigwa kae mari gwake. Acio akekenywa guthikire utangenywa. O marigare kanda yaya. Marauga kikanda yaya. Na mau kana tunyamu twandikitwo. Oh brother. Memonire ukarigwa atiriri nao kae mari gwake. Oh my goodness. Ndudu kemya no raria mba. Tukwenda siasa ciogima. Siasa cinogima. Tukwenda siasa ciogima. Niguo. Na nĩ njũ maũndũ nĩ makwagira. Muranga Gatanga. Gatanga guku Muranga no wira tu. Gatanga ri kamĩaka ĩho ĩtaĩri ugaka kana mũtau mwaka ĩtaĩri uguo. Munene. The President of the Republic of Kenya. President of the Commander of Forces. In chief. Commander in chief. Of the forces. Yatigi aruta watho. Akiuga aini kwajira mwena ucio wa Gatanga. Ni magothera karo studio yake riu. Ni ngoririkano riri. O inde no Kamaru arahurukio. Kamaru kana ni nginya John Dimethi. Na tondu mwena ucio ni aini ingi muno kwanje ku Gatanga. Ni wora akitiga auga. Ni guthondekwo studio yake riu. Nigetha aini era marakura ri. Marakura iheo ri. Magetheca mwena uriku. Magetheca mwena ucio. Makarutira irime nyimbo ciao hau. Ndewira muthenya wa ira. Sapika kakanya mwira higuru. Amwecimu marare kuga duati na unade guku. Amuyuro. Andu a mohoro nao ri. Matigo kirandi ku. No nginya mohoro to nginya. Igati Murang'a County. George Kimani handu hariku. Handu haria. Na tondu munene ndanahota guka ri ai na wira ungi ri. Marona atiriri. Munene ni amenyithio ati nyamu iria anjiriirie ni arika. Na ni ahingurwo. Governor ti wo kuhingura. Kama handu ai mucemanio ngiciria. Aspiring president. Ti wo kuhingura. Arare bise. Ni ndu hara ari governor muthenya wa ira. Ni bise agetha kura for all over the country. No nginya kura cia tho. Na ko make sure billboard cia keitira shururio. Tondu cikire heaven. Kira mahali. Muthiro gwetwo mutangathi witu wa macinani tagwe George Kimani. Nyarakinyira hu maundu maragithii na mbere. Kana tutariwa kurathii na mbere. Bahati mzuri. George Kimani. Munene ndu angienda namba ya mundu omeo hau hau. Ahurira George Kimani. Wow. George Kimani ahurira ni munene. Right? George. George. Aratha washuru. Arabira guikarira yuraino. George ona akwiriri. Ona ararogamite ri. Ahatio washuru. Arero atia. Ahurira ni munene. Right? George Kimani. Studio show ni hingurirwo. Ora hana atia. Eta ndo kamera kire bise. You imagine. Ake George to nginya gicokie. Akeina inaga. Munene guku maundu ni mega. Studio ni ndiku. Ora ugite. Taucokeria ngatho. Andu othe gutanga. Andu othe Murang'a. Kwanja ni undu wa ini aya. Ate. Bukaga munene. Munene ni gwenda gukuria kana hihi
tondu ni wendete aini aitu hi no menye mundu witagwo Kigia wa Esther akiina rwimbo arikagia atia right I know akareke iya tondu ni now